Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Eno wanyita. Edukana muranyita wega mundu gwetwo Cikarisi. Nega yogoka amucenjerie miturire. Nega yogoka na ndiroko mwira atiriri. Gwamba kwanirira ohoro wa ndunyo e ndunyitwo ya kinduire oyo rona. Nigetha ndanira juga de mutunye ciana cia Ngai na andu aria mandunyite manjitite muguruki. Ogwo niguo andu matuaga andu aria angi makamatua andu akegu ni mamatunyira mamatuaga irimu ni moire njata ciao mamonanagiririo na twara mariaga wega mekinyirira thimo-ini ciao ndero nyite wega ha mundu wa Ngai. He mundu ajuria kiuria kiega muno watoro amatha ukuga atia uhoro wa karangu gucangithiria andu aria mena mirimu. Thikiriria wega ngwire nigetha umenye kigongona ni kiroka. Andu aria macangithagirio ni andu aria mendaga undu ucio uramathenia umahanikire na nikio andu ingi matahonaga. Ona macangithirio ni karangu woigua andu ingi ni aria marakuire. Niki tondu andu acio marenda gucangithirio mbeca matikoragwo metikirite Ngai we mwenyewe. Matikoragwo mendete Ngai, makoragwo mekienda mekirwo undu ucio mwega wa kuhonio macokerere maundu o maria maturaga mekaga. Ndanyitwo point-ini yo ya kore ndira midrive thini wa meciria maku tondu mundu ucio arenda kuhonio tu arikia kuhonio eno ranyita ndienda unyite ogwo ni ndirari ohoro wa gucangithia ni kwandu aria mararega kwihoka Ngai na kumwenda. Ni Ngai ungeingata mirimo mandiko-ini matiugaga ati na kugugicangwo mbeca andu magithie India nigetha mahonio. Andu merirwo tigai mehia manyu na mutigacoke kwihia makihonio mirimo yao. Ni kiama kiurite kiama gikete atia ni kiama kiurite na andu mangirongoria Ngai bedio kana wanyite dio kana ngote kunyiteka wega nigetha ndikake atia tondu ni undu ucio niguo ndirauga ni ndiraregana naguo gwitu. Ona my aunt kumari arwaru ona tate murwaru agithiururukaga na meciria kigongona mbere na ndiroiga nie Ngai tugarurire andu aya mambe makwende. Hindi ndathiete gwika gutwara mahoya gwitu ndakenire rĩa ndonire tata ni ina rwimbo na tha icio ni nguthiorokuo muthenya ucio ndiinukie tweka igongona. Ungithi tura-ini ria gwitu ukuona my aunt kuniguo athire kanitha rita ria mbere na by the way ngamurehera muhunjia ucio ambe oige ogwo ndari athie kanitha agithie kanitha-ini rita ria mbere. Uguo kigongona kiria ndirari ohoro wakio na ni nguria by the way etagwo ithe wage etagwo Vita Muraya amakire muno muthenya ucio twarikia igongona. My uncle athire guthoma kanitha kuu na ni tutiacirite nake na agithoma na ni arikirie kanitha na ngiona magegania ma Ngai. Koguo ndenda kuga atia ona wahota kuona tari nyumba muthiringo andu muge tutire na mbeca na tutikuruta mbeca no nyumba ya Ngai already ni njake. Emunanyita nyumba ya Ngai ni njake mundu gwitwo Cikarisi igakwo thiini wa watoro wa matha na ikarika ya kuhonania ya kuhe andu aria matari thayu magie thayu. Yukano anyita wega andu aria indo ciao ciurite moke ndimaigirire moko indo ciao icoke. Eni anyita wega uria ndageria kugweta tandu na matie kujoana motive yo marona muthini marona mundu urenda gwaka kigongona anga mutioe nyumba icio ciakagwo na moko ma andu. Mwathani ni aririo horo wacio ni ikamomorota ni ikamemendwo na iga. Nyumba cia nduriri cia thi ni ikamemendwo na iga riria riigirwo
mendo Zayuni kirima-ini kia Jehova kiria mundu aigite ngoro no kio gikamutongoria yetikirwaga muoyo na kiaregwa thie kwa ngoma nyumba cia nduriri cia thi ni ikamemendwo na iga riria riaigirwo Zayuni kirima-ini kia Jehova kuri ciana cia uthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ cia thĩ nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Terekeinde mwere nderirwo ndimuoherie uguthi watorwa mathokeraga andu ni ubangite igongona kuria Blue Springs ndurabatara mihothi ya gucangirwo ni kirindi ona haria itari miuru urabatara Ngai arathime kaundu gaku kamwe uhingure kabiacara gaku kamwe mwathani akathiriria andu moke ona matetitio ni mundu moke meke maundu maria we utari wona eduka nturanyitana wega tuko watuite kila mtu rusha one andu ni moni andu ni maika kwaca mena itetu na hinde we gido na magikuruka methate ndeto ici cirarutirie kwa Pastor Ben kwa Reverend Ben Kengei ditegaga na fathi kumbe Ngai nenda gucimbura kindu kingio na itareregerera ona maundu mau ndiraria haha mamwe ndiraigua na nie ngaigua hau atorwa matha wa gweta atia kai wewe hunjiria we mwenyewe andu marakiona nyumba muthiringo andu marakiuga matikuruta mbeca nyumba ndeku ciana cia Ngai nyumba ina muthitho munene nyumba ina kuhonania nyumba ina kirathimo nyumba ina kuga ni arathira mundu maundu mega na mone rucio ndu marona ogwaka ati nyambe thie ndware mahiga gicagi my friend Keinde mwire ni Ngai urenda kugereria gacira na ndi haha ngumiriria ngoro imwe ngwariria ngoro igiri kana ithatu na icio nicio cigwaka nyumba iyo nerike nigethe kihingie maiciria macio muonaga ogwo nyumba-ini icio na bado tiho Ngaiga mwihoko nyumba iyo nengiakwo yage hinya wa kumituria ri nyumba iyo ikiri yake thiuthome ibuku ria atire bururi igiri mandiko maingi marauga atiriri mungikaga kurumia kiugo kia Ngai mungikaga kurumirira Ngai na mathani make no ria athanite ona mwakite ona nyumba iyo mwaka nene ya muthiringo iyo nene mwaka ogwo ningamieherera imerererwo ni nyeki ogwo akiriguo gwathire no wake nyumba taru no njake nyumba yage hinya wa kumituria na hinya ucio wa kumituria ucio niguo muoyo wayo kogo nyumba tigwaka ti nyumba muthiringo ai ti maciringi macio ndiramwira ati ndirenda mabao ciana cia Ngai yeye nyumba tio mwathani arari uhoro wayo mwathani arari uhoro wa nyumba ire yakagwo ngoro ya mundu teo yakitwo thiini wa watoro wa matha agakurana kuri na kuhinyiririo kuri na gutunywo kwa njata citu kuri na gutunywo kwa magai maitu watoro wa matha rukarangwo ringi ni mundu wi bururi ucio ukire warie uhoro wakwa ndiuka no anyita wega riu andu marauga hehe nitugugwakithia nyumba iyo mareciria nyumba iyo nengiakwo yage hinya wa kigongo naguo mwenyewe wa kuhonania mirimu ina bata uriku mundu wa Ngai oneke ko rutirwo milioni igana irabatara kigongo na kiurigwa giakitwo thiini wa watoro wa matha ndigire ni ndakiforce kiingira thiini wa mama ahona ajie kuhunjia Ngai twanyitana twigwatana twatonya kigongo-ini kiu uria wahonirio no uria wokire na kiugo gia kuhonania manyitana marieri makongerera ciama cia Ngai mwari wa ndagi ti bia ke gwiciria uhoro wa bia basi uhoro wa mbeca ciake mundu gitu Ibrahimu ndungu kigongona ni kirikitie gwakwo ona gikarika na kithiini wa watoro wa matha thiini na kina mahinya ma mithemba magutunyanira andu indo ciao na nikio ndirokire kugererio gaciroro kau ni ndunyitwo na mundu ure undunyite
enda kundua kirimu na mundu ucio ndari kundu atarĩrima atangĩnjikia andu aria muteithĩtie aria mũringĩtie rũĩ na mundu gwitũ Ibrahimu ndung'u wĩ mũira aria ũringĩtie rũĩ ona matingĩenda gwetanio nao monaga ũgĩ wao cikarisi cikarisi ko kindagĩria gĩthomo-inĩ by the way na nĩguo nyonaga togĩa bagabaga cia gũthiĩ ũkiumaga na mwarĩ wa ndagi gĩthomo nĩ egũkindĩria ĩndĩ ũkana mũranyita nyũmba ya Ngai yakirwe kĩrĩka yothe wĩtĩkie nyũmba ya Ngai nĩ gwakwo yakĩtwo mũthama wa video pastor mũthama na Ngai arokũrathima niĩ reke ndĩmwĩre kuma mũthenya wa Juma mwathani akĩnjĩra ati akũruma kĩrĩndĩ gĩakwa ndũgakĩrume thikũ icio cierĩ nani nĩngũkuonia hitho cia maũndũ mothe tarĩu niĩ nĩnjĩhĩtĩirwo mũno igongona rĩrĩ igwĩka rĩkĩirwo atĩ rĩgakorwo rĩrĩa mweri 23 thũ ciothe icorete ũrĩa wothe cingĩka nĩgetha rĩgatharara na mwathani nĩ aranyonia tiga kwĩhoka kĩrĩndĩ kĩu njĩhoka niĩ ona mũrĩ mwathikĩrĩrio ndĩona mũkĩte gũka na mũrendete kũra mwathani aranjĩra atĩrĩrĩ kĩgongona kĩu ũraria ũhoro wa gwaka nĩkĩrĩkĩtie gwakwo thĩinĩ waku na nĩkĩo ũraigua kĩraririe ndĩ kũrĩa gwake Ngai njagĩte kũheo nabathi kĩranjũragia we wakũimwo nabathi we wakũimwo nabathi rĩu we wakũimwo nabathi nĩ Njoroge James na we wagirwo gũkorwo wĩna kĩgongona ta kĩu maita mana kana maita matano yeterera njigue mwathani aranjĩra atĩrĩrĩ uga nĩ ũgũceraceranga ũkũragwo ngoro njĩra-inĩ icio tondũ gũkora agai a gĩthomo meranĩte o taya nĩ thĩ ndũratangathĩte nĩ ũgũthiĩ ũgũtũra wohagĩrio njĩra-inĩ maũndũ mothe ma ciathĩ cia ngoma ũtigane namo tondũ ciathĩ icio cia ngoma nĩcio citũmaga mũndũ ehoke andũ Ibrahimu ndung'u mũndũ angiuga ena ũthoni-rĩ nĩ wambagia kwĩhoka andũ akanjia kuona ũrĩa magathiĩ marĩ aingĩ na nĩkĩo ũiguaga tondũ wa kwĩhoka andũ marega gũka ainũkaga na rũmena tondũ nĩehokirie andũ akĩaga kwĩhoka Ngai ingĩthinya nĩ ũhoro wa kĩgongona kana njuge nĩ ngakũngũĩra ũini wakwa wa mĩaka 18 by the way thibange igongona rĩu ndĩrĩbange kwanjia kuona andũ aingĩ hĩndĩ ngagara arata akwa-rĩ ningĩ nĩ ngamathũra nyone na nyambie kũmaruma ũrĩa matarĩ mũndũ mangĩteithĩria tondũ nĩwehoka mũndũ ona no kĩraigua kwĩna maũndũ ma karango makĩario tondũ rĩngĩ ngoro yakwa nĩ ĩraigĩte mwĩhoko kũrĩo no ngoro yakwa ĩrerwo ũguo nĩ ũru mũno marume nĩgetha maigue ndũrĩ ũrata nao hĩndĩ ĩngĩ meherio ũrata-inĩ waku reke kĩrĩndĩ gĩathamie kanua tareke ndĩmũine rwĩmbo athamaki maingaga tũnuana rũhĩma mũigua akĩaria ona tongoria othe gũtirĩ ona ũmwe wao ngĩaririe akĩaria ithe we ndarĩ maitho maitumu na magũrũ maithua ona ithe wa ciana ciothe iria ciakuĩrĩirwo nĩ maithe mao kĩrĩndĩ gĩothe kĩrahinga athamaki mahingaga tũnuana rũhĩ ũguo kĩrĩguo gwĩkĩtwo Ngai ũcio nĩ watũrohete na Shaitani Ngai mararĩrĩria Shaitani tarĩ mũrũ wa nyina kana ta mamwendete Shaitani akoragwo thĩinĩ wa meciria ma andũ na nĩwe andũ maraiguĩra tha etwo Shaitani na nĩ mũndũ ũrĩa wĩna Shaitani ngera karango ũreka ta Shaitani we wĩ Shaitani tondũ ringĩtio rũĩ no ndũngĩconoka ũkĩnjĩta mũgũrũki inyuĩ mũraigua tarĩ mũgũrũki ũraria Ibrahimu ndung'u ũgĩthikĩria wega ũguo ũraigua tarĩ mũgũrũki ũraria kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩũkĩte gĩgakindĩria harĩa we nĩ wĩrĩgĩte gũkinya kĩrĩndĩ ta kĩu gĩkĩ kĩrathamia kanua ũguo Ngai kũndũ guothe gũtirĩ kũndũ itarathamĩrio kanua o ũrĩa ndahoire Ngai Ngai ndware watuĩte Ayubu Shaitani atanamũgeria we nĩetagererwo ta mbura ũrĩa tagererwo nĩ arĩmi ndĩraingĩra ũguo kĩrĩndĩ gĩkoinana nani ũguo gĩkĩnjĩtaga kamami kawe wetereire njĩkĩrwo atĩa nĩ Ngai ũndũ ũngĩ ũhoro wa gwathamia kanua na rũhĩ ũguo andũ marauga Ngai tondũ nginya ngoro ndĩrathamĩrio kanua nĩ kwaria wega nĩ gwĩta andũ Shaitani mũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩirwo nĩgetha Ngai andemere njĩra njerũ nĩ Ngai watũmĩte Isaia arute nguo ciake cio akĩmũruta ciothe hĩndĩ ĩno mathire kuona njaga yake akĩmera ũũ nĩguo ngũmwĩka na nĩ mũrĩthiĩ itina itheri inyuĩ
na reko no uguthi gwithomera ibuku rĩa Isaya 20 woigwe Isaya akirwo nĩ Ngai arute nguo ciake ciothe athi magomano-inĩ ma njĩra. Hĩndĩ ĩrĩa akinyire magomano-inĩ ma njĩra Ngai akĩanjia kũratha ethĩ-inĩ wake. Nduka no anyita ona niĩ njĩrĩtwo ruta nguo ciothe. Hĩndĩ ĩno andũ maroka kwĩrorera watoro wa mathora agũrũka rĩ, ngaratha kiugo kĩa Ngai, ngarathĩra mũndũ, Mwathani akamwĩka wega, Ngai akandirikana. Nduka nĩ tũranyitana wega. Ngai ndwa eni tareka inde mwĩre mwĩtĩkie mwĩna ngoma na mwĩna saitani. No wamwĩrire atĩ nyũmba mũthiringo na mũngũka mwakĩre mama no ĩmahonie. Nyũmba mũthiringo ya mahiga ma ngarari, ya mahiga ma andũ angĩ marutĩte mbeca na kũndũ kũngĩ na mbeca itarĩ kũndũ cingĩthiĩ. Ndio kana tũranyitana wega. Anga mũrona kũmio kwa ngoro kwanyu ta atarĩ ũrutani mũnene mũno harĩ niĩ, ndĩũrie na ndĩcokerie. Rĩu mauga atĩ mĩeri ĩrĩ ũmũthĩ nĩguo ndahunjia tondũ Ngai aratwarana na niĩ ikinya gwa ikinya. Andũ nĩ mararia wega mũno ndĩramona. By the way nĩ mũraria ũmũthĩ reke ndĩmwĩre nĩ lecture nyambe ndĩmuonie na ndĩmũtarĩrie ũrĩa Ngai arenda. Ngai ndarenda kũgerera njĩra ĩyo we ũreciria. No ũhoro wa kĩgongona nĩguo ndakwĩra. Kĩgongona kĩa watoro wa matha nĩ gĩacoka na nĩ gĩgacokio gũkũ mũthenya wa kiumia nĩkuo andũ magathoma. Na ndĩmwĩrire mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa Ndagi ona thaa ici ũndũ ũrĩa wa gwĩkĩrĩrwo ũritũ mũno nĩ kũmenya kũrĩa itĩ ikuma, kũrĩa speaker cikuma, andũ a Ngai mambe macoke kĩgongona-inĩ. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, Isaya akĩrwo ruta nguo ciaku ciothe agĩciruta. Akĩrwo no wona ũguo waciruta, ũguo nĩguo Isiraeli aya magathiĩ ndinatheria aya. Na ndika kwasa yandĩkĩtwo magathiĩ itina itheri. Ũguo nĩguo handĩkĩtwo. Andũ marona thoni, andũ marona ngĩconoka, andũ marona mwako, andũ makinyĩte mwako-inĩ nĩ ta mahiga mau arĩmo makahonania na mahiga mau marutĩtwo na ngarari. Nĩ andũ marakararania. Mahiga macio matũmĩte ndare ngĩthaitha andũ nĩgetha mamagũre. Eka ndamwendia hapo thaitha ngoma ici. Nyumwe na masaitani tareka ndĩmũria atĩrĩrĩ ona kono gwaga kĩgongona. Mũrĩgua kĩgongona kĩu kĩrĩa kĩngĩakwo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ na kĩa nyũmba mũthiringo rĩ. To tarĩu inyuĩ we ũngĩrwo ũthiĩ ũrare kanitha-inĩ rĩ, we tarĩu cikarista thi kanitha-inĩ ũrarekwo. Ũigua ũrĩa ũgũkimithũrwo nĩ heo. Wona no gũtirĩ igai ũngĩruta. Kĩgongona kĩgĩaga na hinya na kĩgĩaga na riri nĩ tondũ ya mĩoyo gũcemania kũu thĩinĩ. Mĩoyo ĩgacemania thĩinĩ. Koguo kĩgongona kĩu gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩgĩa na hinya gĩtarĩ na mĩoyo ĩracemania kũu thĩinĩ. Kĩgongona kĩu gĩkagĩa na hinya rĩrĩa tũgathoma na andũ acio agũrũki kũu mahonetio nĩ Ngai tina kũrĩa mũrathiĩ. Eka mũtakuũkĩirwo nĩ ũhoro wa Ngai andũ aya. Mwathani nĩ wĩkĩte wega nĩ kuoya guorio waku Ngai nĩgetha ngoro ngĩmenya ũrĩa ndĩrera kĩrĩndĩ gĩkĩ tondũ kĩrona kũnjangĩra, kĩrona mũndũ mũharu. Tarekei ndĩmwĩre kwĩ mũndũ ũgũteithĩka nĩ kiugo kĩrĩa ndĩraria. Ngwĩre nĩ kiugo kĩa Ngai ũrabatara gwĩkĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kũgucĩrĩria ti gĩa kũgucio nĩ ũhoro wa thĩ. Ikarai takĩo nĩguo ndũrĩrĩ cigucagĩrĩrio nĩ ũhoro wanyu. Tondũ kiugo nĩ kĩrĩ na hinya wa kũgucĩrĩria, o kũgucĩrĩria ti gĩa kũgucio nĩ ũhoro. Kiugo kĩgucagia ũtonga, kĩgucagia maũndũ marĩa mekũraihu mũno gĩkamareharehe haha. Tondũ yatwara ngari ya goro tatiga nĩ ũkuona thiĩte ũguo kũigua ndatonya thĩinĩ wayo kũu. Bado thaa ici ciĩko cabi cia ngari na ndĩratũire thiĩte magũrũ. Iyo sinamenya arĩa ndacikena no ũgĩciona ciana cia Ngai. Nĩ Ngai ũgwĩka maũndũ. Tonya thimũ-inĩ yaku ũnduĩkĩre kĩrathimo mũndũ wa Ngai na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Tikana mũranyita.
na ndenda munyite wega kiugo kiu kia Ngai ndiramuhe ti nyumba muthiringo ikunina ruo rwa nyumba itu hau rega na ndakwira na mana ndakwira na Ngai na ndihokete ciugo icio ndakwira no gwaka ni tugwaka nigetha tutikagage ha gucemania no nyumba o yothe ikiragwo hinya ni mioyo gucemania ndikana turanyitana wega mioyo ya cemania igekira na hinya mundu toima na hinya agathie na hinya mundu toima na kirigiriro agathie na kirigiriro tondu he mundu wikiritwo kiugo kia Ngai thiini wake akahumuka muoyo ndugathi kanitha ukaigua na muhunjia ni undeithirie muno tondu riria ugwetire undu munene njiguire wanjira kaundu kega uguo niguo guguthie na ona ti Biblia murabatara guthomerwo murabatara inyu mwirwo mwihoke Ngai na no nginya kuigwo mundu urarithi ambario ni Ngai nigetha muone Ngai uria ngika andu ake ona nyumu mwitikie mwekwo o toguo tarakai ndi murandi athangania Ngai no nginyeke maundu na mugaetekia muthenya wa kiumia na ona ndi na witikio ucio ndikana turanyitana wega iyo gukorwo kihugu uguo ngakwira Ngai ni okite gucokia indo iria ciothe ciurite turanyitana wega tondu rora marambite kunjonorithia no acio njoke thi ndimuimite thutha manjonorithitire mbere kuona ti akuengeringwo na mahati andu marakemenya one muguruki na ringi ona ndakiri mbeca ndu ni mamenyete ona ndie na mbeca rekai ndimwire ni kugia nacio thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu ni guthi kundu kunene no ndigukiuga atiriri tutigwaka kigongona nitugwaka no kigongona kiria kina hinya ciana cia Ngai ni kiria gi thiini wa ngoro yaku na nikio gitagwo witikio na nikio gitagwo kwaga kwihoka andu athi na nikio gitagwo kwitikia na kuigwa Ngai na kumurumirira utena itherũ mundu wa Ngai tage gwatanĩro na Ngai wone maundu maku ni megucenjia ni muranyita iyo ria ndiramwira no ngekorwo no igwa ni urarathimwo ni mundu wa Ngai ugeka maundu maria magiriire ni ukurathimwo ni Ngai witu kwenda gukinya hau kwa muthenya wa umuthi tondu ndahata kwaria muno no muthenya wa rucio guthie na mbere ni kwenda guthie ngiaragia uhoro wa andu acio matunyitwo ukaigwa ni mane matunyitwo nithio tukamarathira Ngai ni ekumeka wega na ni ekumacokeria indo iria ciothe matunyitwo kindu na kiki ema mathane mathiu mathane mathie muno ni gutuku ni gutukite Mwathani mwega atinda wira no getema Yesu ni ndoka ndeitega iyukia ngoro ni ngukwe mutigwa wega ngoro ya Jesu mutigwa wega mutwendi matuonane rucio ngoro ya Jesu itana iga maitho ni toro tareka inde mwire ni urikena na ndirabatara ndona mundu anjira ciuni oe nigukuhikia by the way na gukuhikia kigongona ini ukorage wi ku unyonage hingo ciothe ugakena hingo ciothe ugakuanageria na mundu wa Ngai ukaigua ngoro yaku wega Mwathani aro murathima gugikia Jesu ni ekunjita no ria mwi nyimbo gugikia Jesu ni ekunjita njuke wirikiria wangi njuke ngiyo agakuriwe oe mutwari ndige maitia magwika horu riu nari andu ni mekurathimwo ni Ngai
igwa ni ukwenda kuruta sadaka na we murathime namba yakwa gwikirira utene 0722 452 178 na mwaruta ne ndirona cikingira cikarithiro gotho ndukotha ndia ko no gwakinya ne kotha guku no nginya andu magakihotha matekuringiririo watoro wihokage o Ngai we wiki ndukanehoke mundu wa thi ona hanini ndiramwira kiu nikio kihunjo kiria kiho tondu andu angi ona ni wenyewe maratutindikiririo horo wa kwihoka andu aya ungithie taru ingithio urire mundu thimu ndimwire na ndenda woka kunyitira tondu na kaundu fulani Ngai handu awire karago Ngai handu awire ngania mundu wa Ngai agagutindikiririo horo wa kwihoka andu wona wehoka andu maundu maku mothe makarumu ukona ugicoka na thutha ukaguthi na mbere turanyitana wega wihoke mwathani rugendo-ini no mumenye gotari nganja ona thina tiga guoya wi guoko-ini gwake ndukahotwo ndugathikiririe ndeto cia andu iria wina hinya menye wega iwitikiritie menyithia andu Jesu ni mukuri wa kirindi iharia mari mbere rugendo-ini bara cia mwiri-ini maikaire atia inakwa rina thina rugendo-ini aya ndikano anyita Yesu thiriria Jesu mwendwa witu itwa riake tagwo wa mathina yatoririe magerio na thina niguo tugakinya gwa ithe witu tuthina mbere na gutuga kirathimo kiria giothe ukuheana wi murathime ni Ngai na ndiramurie nyumba ya Ngai ni turaka na tugiaka mutikae gwiciria ati nyumba ya Ngai gwakwo ni nyumba muthiringo asa ni tugie handu haria mioyo iricemanagia nigetha hinya wa Ngai ukoneka tondu kigongona gitari na gongoni ti kigongona wigwa nyumba ya Ngai hindiria athinjiri Ngai moimire kuona ini makiuma kigongona kiu kiamererirwo ni nyeki tondu horo koragwo wi thiini wa andu mundu gwitwo mwari wa ndagi ni kiugo kia Ngai gikiragwo thiini wa ngoro yaku wake motho wona mwathi mwacemania no ngiwikiritwo kiugo kia Ngai thiini wake mwathi kigongona-ini mugathondeka maundu me muoyo mukambia kwaria muoyo maundu ma andu magacenjia ni turanyitana wega ni turanyitana koguo kigongona kiria kinene ni kiria gikiritwo thiini wa watoro wa matha ona ti kiu gia gwakwo kinyumba muthiringo